Dama wa mobile spares. Ndamya ni hata kogeuga hau. Karibu sana madam. Thank you so much, Bwana MC. Archbishops, bishops, the whole house of clergy, fellow mourners, our artists here, investors, na heshimiwa ito tutogoretio ni mheshimiwa Moses Kuria, my senator here, Senator Koge. Bwana Yesu asifiwe. Fellow mourners, karago na familia yaku. Twi haha ni undu wa kumomboreza your own brother. Ngai amuhe thayo na to your mom. Ndramenya ithuĩ tũtingĩenda study ũrĩa araigua, but Ngai wa muoyo nĩ ekũmũhe thayo. Na niĩ ndiroi Paul mũno, but I met Paul hĩndĩ twarĩ harĩa Mwea, twarĩ kũmuona hamwe na Karango, tũgĩthiĩ kũmuona thibitarĩ, no tũtiamenya nĩ egũtũtiga, but Ngai ekĩte kwenda gwake. Ũrĩa ingiuga Ngai amũhe thayo na amũhe kũũmĩrĩria. Thank you so much and God bless you. Asante.